anyitio geni Jumege tariki 15 mwezi wa mugwanja mwaka wa 2023 ni mwako wakwa ati kiumia giaku nikiraini kira wega na no mwako wakwa ati thiku yaku niragithie na mbere kwinikirira wega na nini ndagioka nitha gutware kuya iharo-ini ngumenyera ciana cia atumia ciraikorwo ikigarika kiumia akiu niye getika Wambui wa Njau kana wanyenda tha ka Mathako na ningehi aniguhariririe mundu maingi kuna ati mito ya rugby ya makirithi wa miaka 20 magukoro kana hi makiri kiharo-ini kia Njau kurigaragano iria iragithie na mbere ni garagano cia rugby ya ira makirithi wa miaka 20 nigikuhariririe uhoro wigie ajakaine half marathon na tinishokireirie thutha wayo gukorwo irugamite ni undu wa kingugi ninge arito ya mwa ngudi kana ni ona kimoni moni twitaga box nimerahereria gukorwo maiko karagana agaragano cia gitaro kia Africa ninge anigukura uhoro wigie wa Kiwambu Kungu Stadium na ninge nigukorwo gikuhe acige a goalkeeper kana wi ure wagikoragwo githakira team ya Manchester United na team ya Ajax mundu gwitwo Van der Sar no kwihinda riri kana itakugira ndumĩrĩri kana hihi abetika inesha guku bururi ndumĩrĩri akuya gitwa akokisha bali uneo kiuria gitokera ikogo gikiuma hihi mutonire wa Benjamin Mary akona tene ikorwo kiuma kirabu kia Manchester City Benjamin Mendy ikorwo ithitagwo mwaka-ini wa 2020 ndo wakurate ikorirwo agithikira kairetu ka miaka 24 nigene ikorwo agithitagwo na thitango nyingi no iria cirakirikana hi iria ya ikoto ikirorwo ni hihi ni betikana hihi nere ame muiretu ucio wa miaka 24 na mundu gwitwo kana hihi mundu gwitwo muiretu ngigana ni mutumia wa miaka 28 hihi amurekeri wakwa ni turaiko tukenda kuona mbica icio cia mundu gwitwo Benjamin Mendy mundu gwitwo akoragwo githara ukia Manchester City no rokoro na enana na hendomereri iraikorwo ikengenia ya mkuma muruna wake mundu gwitwo Memphis Depay arairwa kiuga kana hihi agithoma na ruga ya kimoni moni kana na kimoni moni araikorwo akiandika all business rejected. So what do we do now? Who will help this brother heal? Who is going to be held responsible for the damage on his name? How will he get back to his career? He has an investment to become a professional soccer player. But I never went into this because I didn't know all details. But I FaceTimed him once behind bars and faced him on the field a few times. We can't accept this happening to athletes. Who will defend us when need be, and not the way evil has already been done. Don't turn your head, people. Ya mudo we Memphis.
akona ati kiri ashiroi wa mundu gwitwo Benjamin Mendy nira muno kana hihi gitaru kia ruraya ni ikoretwo muno gikigirira athaki airu ndirenda gukore no gwo niguo gwikire gitaru kia ruraya muno ona mundu kana hihi atene mundu takwa Kati Zuma thutha kuguthanya iteke aikorirwo nake aikorwo agitwarwo muno hihi ri kiuria giakwa muthenya wa umuthi ni hihi muturire wa Benjamin Mendy kana hihi mubira-ini kana mbitikaini ciake cia kagi urorete naku twaranirie mwena wa Facebook ni Muthingi TV mwena wakwa Wambui Njau na riu tucokererie guku bururi-ini na twambiririe na ciege mubira wa gonya kuria ngaragano cia imwana kana hihi mundu gwitwo Curtis Ologa ule nowe hihi kana mundu gwitwo Curtis Olago no hihi nowe mundu gwitwo anyabara wa timu ya Chipu kana timu ya aria makirithi wa miaka 20 nera ikorwo muthenya wa ira akigweta timu yake riu karagana muthenya wa umuthi kiharo-ini kia Nyayo National Stadium. Aturia ciege garagano kana betika cia mubira wa gonya team ya kana hihi team ya Scotland ni maikorirwo magikinya bururi-ini team iria cikiri guku bururi-ini ni team ya Samoa, team ya Zimbabwe, team ya USA, team ya Spain, Hong Kong, China, Scotland na Uruguay. Tukuro tukiamukana hihi tukiamukira riboti egie uria team ya kana ya Scotland maikorirwo makiamukirwo kiharo-ini kia ndege kia JKIA. It's a really exciting tournament for us. We've obviously had a tough Six Nations, but there was a lot to build on from it, and another opportunity now to get a good 4 games in and see where we can go from there. And obviously the goal is to win it. We've done everything we can to prepare for it. Not left any stone unturned. So we've come here fully ready. So yeah, really exciting opportunity for us. I think expect us to get better. Like we're a young squad. The squad that's out here, there's a lot of players that are going to be playing next year. So that will help definitely for next year, having players with experience from a whole year of under-20s. We've been training really hard over the last 4 or 5 weeks, and the boys are ready to go and play in the tournament. One of our biggest goals is to really embrace the culture of Kenya, not only enjoy the rugby but also to embrace the cultural opportunities that playing in a tournament like this also provides. So the boys are really excited about being here and looking forward to playing some good rugby in our games coming up in the next few weeks. Ogwo niguo team ya bururi wa Scotland maikorwo maikinya guku bururi-ini ningi ni twacemania hihi ni twathire kuona team ya Uruguay uria maikorirwo amakiamukirwo guku kiharo-ini kia ndege mwekeri wakwa aitwo ni uria team ya bururi wa Uruguay maikorwo makirwo guku bururi-ini. We have been trying since January, but we are ready for travel. From home on Sunday, we go to Argentina, next to Brazil, and there to Ethiopia, and then we come here. We are prepared for a good World Cup. We fought in the first match at this USA. That is our first objective. Our expectation to make the better in the play that we make. Now is to the first match. Na tukatanya team ya bururi wa Kenya ni gukorwo igika maundu na gukorwo wi mucambiki wa mubira wa gonya kuria mwena wa Nyayo ni kugaragano ici iragikorwo igithakirwo na team ya bururi wa Kenya bitika ya mbere
Aikorwo magicemania na team ya Samoa na turio ici ciegie mubira wa gonya riu tucoke guku bururi-ini team ya Cabras nio na ngaragano-ini cia Driftwood Sevens iria ciaikorirwo ikihanika kuria mwena wa Mombasa. Finals, people are usually under pressure, especially the players. Anything can go wrong, and given that we've played for 2 days, players are very tired. So it's the one who will dig deep the most is the one who will win the games. There you can see that the competency of the players, the productivity of the game, and even the entertainment to the fans has already been top notch today. So the Sportpesa Sevens, Sportpesa National Sevens architects are and Nakuru for the Driftwood Sevens, and definitely this is the kind of entertainment that the fans can look at. As Kenya Rugby Union, and you can see the boys to get that call up for me mostly. Tukiherera icio ciegie mubira wa gonya tuingire ngina ngaragano-ini cia marathon kuria ngaragano cia ndaka-ini half marathon icokereirie kana igakorwo igikaraganwo mweri wa 10 au ni thutha wacio gukorwo citaguthakwo kuna ati bururi-ini wakorirwo ukigumirwo ni king'uki gia COVID-19. Ahariria a ngaragano ici maugite ati ni mehariirie muno gukorwo magikinyita itemi ngaragano imenya-ini ma kilomita 2, 5 na 10. Ihenya ria ndaka-ini half marathon ritanyitwo gucokereria tariki 16 mweri wa kenda mwaka uyu kaunti-ini ya Murang'a thutha wa miaka 3 o ni undu wa bururi kugumirwo ni king'uki gia COVID-19. Ihenya riri rigatuika ikereka ri 17 kuhanika. Because of the COVID epidemic, for 3 years we have not held the ndaka-ini half marathon. Akiaria igongona-ini ria uruguria wa mbitika ici maratanya ahanyoki 3,000 oho ni akenetio ni. This year we are very much grateful partnering with the IMG and the other members to host the ndaka-ini half marathon. So I can thank the Athletic Kenya to grant us day and the permit to hold the ndaka-ini marathon. Munini wa muikariri giti wa kiama kia Athletics Kenya Francis Kamau ni acokeirie rugam mugite ati cigukorwo cigikuria taranda kuma guku bururi-ini handu haruma. On behalf of Athletics Kenya, we are once again privileged to join hands with the Dakai Dam Environment Conservation Association and the other partners in cause that is a dear thing to us as a veteran. Let me say, we are very pleased to see this competition resumes after a period of 3 years that we have had a break because we were interrupted by COVID. Beteka ici cigakuruhania kilomita 2, 5 na 10 kuri o ngiri 1,500 handu-ini ha Muthingi TV. Njitikaga Wambui wa Njau. Ado ni moretio mathie na mbere kwiyandikithia mbitĩka-inĩ ici cia ndaka-inĩ marathon na ndũkariganĩrwo atĩ kũrĩ na ngaragano ingĩ cigũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi cia Standard Chartered iria nacio wakora hihi wiyandĩkithia wacio nĩ ũhingũrĩtwo. Na tũgĩthiĩ na mbere tũingĩre ciĩgiĩ ũtwarithia nĩ maragĩthire na mbere kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrekeri wakwa agĩkorwo agĩtuonia ũrĩa kana hihi athaki acio maikorirwo magĩkarana. As a country is to market sports tourism, and you can see many people wants to come. We have just been speaking with the organizers that one, we might have one again in December.
Then we said in 2 years, at least the Africa one. Then they are planning also for Africa event. But this December, we might have a big one, which will have over 250. As a county, is to market sports tourism. And you can see many people want to come. We have just been speaking with the organizers that one, we might have one again in December. We said in 2 years, at least the Africa one. Then they are planning also for Africa event. But this December, we might. Na nĩ wagĩkorwo ũkĩigua ũtwarithia ũcio wa nduthi nĩ ũragĩkorwo ũgĩtũrehera ũgendi ya Kilifi. Na rĩu riboti ya ũtwarithia wa nduthi nĩ ĩkũhe kanya ga kũhũmũka, no ndũkariganĩrwo atũthiĩ na mbere kwaranĩria kũu mwena wa Facebook nĩ Mũthingi TV na kwa nĩ Wambui Njau, na ndũkariganĩrwo kĩũria gitũ kĩa ũmũthĩ atũrarora ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Benjamin Mendy. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, hihi we ũrona mũtũrĩre wa mũndũ gwĩtwo ũgũikara atĩa thutha wake kũrekererio nĩ ti nyambe hũmũkĩria.
Mfiri mwena wa Western akiharo kia Bukungu Stadium nikirathie na mbere gwakwo thutha wa thirikari iria yariho akorwo itiganiria na rikwehinda rire makoretwo makiuga kiharo giki gia Bukungu Stadium gigukorwo gigiakwo kana hihi kirikuaga andu makiria ma 20,000 atikotikia mukira ripoti iyo higi uhoro wa waki wa kiharo kia Bukungu Stadium. Natarajia kwamba kwa uongozi wa Mheshimiwa Gavana Fernandez Baraza tutaweza kukamilisha uwanja huo awamu ya pili ya uwanja huo katika muda wa miaka 2 kuanzia leo. Michezo ya mashule za sekondari inaendelea na tayari ulivyoona finali za kaunti ya Kakamega ziliweza kufanyika hapa Bukungu. Na turio gitari-ini giki kia Afrika twambe tuthame bururi wa Kenya tuigire nginya bururi-ini wa Ghana kuria muthaki uhutagia kagiga kurihwo na kirabu kia Real Madrid mundu gwitwo Rudiger agitserete bururi-ini wa Ghana kuria kiuga ati andu kana hihi imwana cia bururi ucio ni irabatara mundu uikaine kana mundu uhigirire mbitikaine aciakagi gukorwo akimathomithia na gukorwo akimonia njira niguo nao maikorwo magiteithia muturire-ini wa hau in general, build facilities, build a system of football, and so that those young boys can one day be in the best teams in Europe. So, but this comes down to organization. So now we talk higher up. So that's why I don't know how the system goes here. But at the end of the day, still you see a lot of Ghanaian talents in Europe and around. So I think that's the goal. Nariu gitaru-ini kia Ruraya atore mundu gwitwo kana nyakana uria wari goalkeeper wa kirabu kia Manchester United na kirabu-ini kia Ajax mundu gwitwo Van der Sar kuria kwa ihinda riri ni ikoretwo akiuma na wa ICU ya adomi eyo gwitwo akiuga ati Van der Sar ndari arakihona biu no ndari hatikaini. Na kuma metha-ini ya metameta tukendithiria mundu gwitwo Van der Sar kona kwa narua agikorwo wanakorwo shabiki wa kirabu kia Manchester United nwiritwa Van der Sar tiretwa igeni muno kuona ati aikoretwo ari goalkeeper wa fata muno uhoro-ini wigie unyiti wa bekana hihi unyiti wa kai agitwo mundu gwitwo Sir Van der Sar ririkane ati ari gitirifo-ini kia kana hihi ari thi wa nyabara wa uria kana uria wari nyabara wa kirabu giki mundu gwitwo Sir Alex Ferguson na tuthie na mbere kwaraniria kwa mwena wa Facebook ni Muthingi TV naguo mwena wakwa ni Wambui wa Njau na nguririkanie oro rigi kuria kiharo-ini kia Nyayo nikuo uhoro wigie ngano cia aria makirithi wa miaka 20 kana hihi comment ndakorwo ngiona haha ya mundu gwitwo David Bet aikorwo akinjira ati
ndimenyaga niki gitumaga hihi athaki magiuka kana hihi riria athaki maguka bururi-ini kana riria gukorwo na ngaragano cia miaka fulani ni ukoragwo hihi na gacwici kana hihi ni ukoragwo ana githagathago giati kana hihi acio makiri miaka kana makiri rungu a miaka 20 hakiri ku mwena wa Nyayo eko akinjira ndarona acio ta makiri thi wa miaka 20 Oiga tukiugeire tukagithie na mbere kwendithĩria chipo no rikani ati by the way no ikorwo ugithie kuria kiharo-ini kia Nyayo wina ticket ira ikorwo ikirihwo nigetha ukorwo ukirorera ngaragano icio na kwa ihinda rĩrĩ reke ngikorwo ngikwira uhoro wigie ngaragano iria ciragithakwo muthenya wa umuthi. Team ya Scotland maraikorwo magicemania na team ya Zimbabwe, team ya Samoa toda gikorwo ndakwira magicemania team ya Kenya, team ya Uruguay amacemanie na team ya USA na Spain aikora magicemania na team ya Hong Kong China ona ciehanda wega thaa 10 uririkane ngaragano ici iragithakirwo pool A na pool B na kwa ihinda rĩrĩ ndamenyithie ati ngaragano ya Scotland na Zimbabwe na ikoretwo ikiinikirira kuona ati iguthakagwo kuma thaa 5 na pool B team ya Samoa na timu ya Kenya ugo kwa ihinda rĩrĩ timu ya Samoa na timu ya Kenya ni mehihi ni magithiete na kana hihi ngaragano yao ikiri hakuhi kana ni inikirire. Uruguay nao magũcemania na timu ya USA nayo timu ya Spain maikorwo magĩcemania na timu ya Hong Kong China. Uririkane ati timu itu ya guko bururi-ini yaria makena hihi ya andu anene tondu aya turakirwo ni ciana andu anene na ikorirwo ikirutwo ngaragano-ini cia thi kana hihi cia kimabũrũri kuona ati ni baremirwo ukorwo tugitetera na ukuririkane ati ngaragano ici cikiharĩrĩirio nigetha tukikorwo tukiona hihi kuona ati ungiririkana mundu gwitwo Curtis agikorirwo kiuga uhoro wigie aria makiri thi wa miaka 20 agikorirwo akiuga ati ni mwana cigukorwo cigithie igikuraga ikorwo ikioya team ya Shujaa Sevens na ninge ningwenda uhoro kana ninge turore uhoro wigie uthami wa athaki uririkane mundu gwitwo Declan Rice netereirwo uthie kuria kirabu-ini kia the Gunners kana kirabu kia Arsenal na heka meme kana giko wewe muthake na hihi ni wendete memes muno ni wonete uria ati akuria thi gwikorwo na mundu gwitwo Declan Rice ati mugete Ben holding white rice nego aiko makiuga ati Ben holding white rice. Anyway nedo atimi ya Arsenal kuona ni pace setters nije omwe now kuga Arsenal ni pace setters no ni gatho muno kuona ati twathie na mbere koranĩria kuma no Facebook ni Muthingi TV na gomena wakwa ni Wambui Njau na muthenya wa umuthi ndukariganirwo ati ni gukorwo na athakana hihi ni gukorwo na ndokuma kirabu-ini kia Shabana kira ikorirwo gikioya bitika kana hihi agikombe kia ngaragano cia National Super League kuria makorwo magitira hihi mehariria mao na he mundu ukorirwo kinjira ndikakorwo ngigota wa Murang'a gukorwo ngigweta uhoro wa Murang'a kuona ati team ya Shabana maraikorirwo makiambatirio ngathi na team ya Murang'a uguo ni kuga ati acio ri ni makorwo magicemania na ndukariganirwo ngaragano yao ya mbere team ya Murang'a na team ya Shabana magaikorwo magitungana na twakorwo na ageni magaikorwo magitwira hihi matanya mao megie ngaragano ino na Murang'a kuona ati Murang'a ni maikorirwo makihota team ya Shabana na ninge uri atugikorwo atukirora uhoro wigie mahenya kuona ati ni macokereirie kana hihi ati kana andu agubanga mahenya ni macokereirie na njira nene kuona ati tariu ta ihenya riria ndaka-ini ni rigukorwo rigicokereria thutha wao kana thutha wa bururi gukorwo ugumeirwo ni hihi ni king'uki gia COVID-19 noguo ngaragano ici cia kindu gigwitwo ndaka-ini marathon ciakorirwo ikihanika na ninge uririkane ati mwaka uyu ni tugukorwo na ngaragano cia Ruiruda marathon ninge uririkane twina Standard Chartered marathon na agikorwo ni urenda kwiyandikithia uthiurore kuria nenda-ini ciao cia ukinyaniria nigetha ukorwo ukiyandikithia kuona ati muhotani ni akoragwo agitugwo na ninge ndukariganirwo ati ni wega gukorwo ukinyitirira bururi tariu ta ihenya ria Standard Chartered marathon rirarehe ukuria muno akaunti-ini
Uria ndakaine rirakuria kuria county ya Murang'a na ningi ria team kana hihi ria Ruiru Dama rirakuria county ya Kiambu. Uguo andu maikorwo makiandikithia ihenya-ini ariu kana mahenya-ini maria maragithie na mbere no kwa hinda riri maria makihinguritwo ni mahenya ma Standard Chartered na mahenya makindu agigwitwo ndakaine dam marathon naguo nigo mahenya maikoretwo makihana na hii na ngurithikanie oro ringi angikorwo we shabiki muno wabitika ciagonya cirathakirwo kuria kiharo-ini kia Njau National Stadium atuthie tukanyitirire timu iretwo Chipu nigetha tukorwo tukina imwana citu uria iraikorwo igikarangana no gukora igukuhinda riri uguo niguo maundu magikoretwo magitwara na ningi nigukoretwo na mehaririria maingi kuona ati timu ya mithako ya Gudio nayo nirathie na mbere kwihariria nigetha maikorwo maikarangana kuria bũrũri-inĩ wa Cameroon kuona ati ni marehariria garagara kia Africa ningi ni marathie na mbere kwihariria uhoro wigie garagano cia Paris 2024 na ningi the goat kana greatest of all times mundu gwitwo Eliud Kipchoge neshokereirie kana ni agikorwo agicokereria garagano-ini cia Berlin marathon na ni kana hihi itakurugama kirato-ini kana hihi ngoro ngiruta uhoro wigie kana ngoro ngindi mundu gwitwo ndimwite mchanganuzi wa mambo ya sport omothe ndingeinuka wake wakwa njeretie githori kiu giothe magirire muhinge show muhinge studio na uhoro ucio korwo githia no mundu gwitwo Eliud Kipchoge ni ikoretwo kana hihi na ukorwo agicokereria ihenya-ini ria Berlin marathon na kuringana na andu aingi maraikorwo makiuga ati mundu gwitwo Eliud Kipchoge akana gikorwo githoma nenda-ini muno cio kinyaniria andu aingi ni maraikorwo makiuga mundu gwitwo Eliud Kipchoge akiinuka no kana hihi akorwo agitigira mundu gwitwo Kelvin Kiptum uria ukina ukorwo wa miaka 23 mundu gwitwo Kelvin Kiptum agikorwo no aikorwo kana hihi no monete ihenya rira erega kuhanyuka Kiptum atigire mundu gwitwo Jeffrey Kamaror na distance eho mwicoka akihanyuka andu meciragia ni akunoga no mundu gwitwo Kiptum no ikorwo makiuga mundu gwitwo Eliud Kipchoge agirire gukorwo agitigira mundu gwitwo Kelvin Kiptum kana akorwo akimenta kana ikorwo akimunyitirira kumuonia njira nigetha akiririkana hihi agitigara relevant ihenya riri kana agikorwo akiandikithia rekodi ta uria mundu gwitwo Kipchoge akiandikithia mwana wa Inoiza 159 agikorwo no ririkane ihenya riu iyo noyo rekodi yothe thino yanakorwo ho ya marathon 2 kilometers uguo ni kuga ati mundu gwitwo Eliud Kipchoge no onyitiriire rekodi ya marathon na ndukariga no mundu gwitwo Helen Obiri onake na ikorirwo kirika bitika-ini ici no ririkane ati ukina mahenya magwithie kuhanika kuria mwena wa Budapest na ririkane ningi ati Kenya kwa hinda riri ni nyonete ati ni maraikorwo magitake challenge kidemete ni maraikorwo magitake challenge iyo ya kindu gigwitwo mahenya kana hihi marathon ningi mundu gwitwo Faith Kipyegon uria kana hihi no nyitirire mbere ukorwo na rekodi ya mita 1,500 na ningi mita 5,000 uguo ni kuga ati Kipyegon ni araikorwo agitake the challenge da kuria mwena wa Budapest kiuga agutanyira ihenya ria 1,500 na ihenya ria 5,000 uguo ni kuga agikorwo mwena wa Budapest mundu gwitwo Faith Kipyegon agukorwo na mahenya meri ningi bũrũri wa Kenya no ikorwo kirutwo kana hihi ni uhoro wa kiha kuna ati bũrũri wa Kenya ikorwo tukirutwo garagara-ini iria ciragithie na mbere cia kindu gigitwo African basketball uguo ni kuga ati ni mubira wa ikabu gitaro-ini kia Africa timu ya Kenya turaremirwo gukorwo tukigwatira tigiti kana tukimathira tigiti wa kugira ikereka-ini ria quarter finals mo kana hihi garagano iria ciaikorirwo igithakwo bũrũri-inĩ wa Morocco bũrũri wa Kenya no ikorwo kimathira ngoga ya silver ni turaremirwo kuhonokia ona iriku uguo ni kuga timu ya bũrũri wa Kenya tugikorwo tugicoka kana itucoke drawing board ndenda kuria githungu muno kuona ati ndenda kunyiko mix muno githungu na kiri getha
mundu gwetwo Fremo na mundu gwetwo Peterson Muchizi maikoro makiingira agimehigi akana hi maikoro makiingira guko studio ida letari kuraihu maikoro tukoro tugicenjia ruthiomi ruru na ugoneke ndirageria gukorwo ndirageria ku adjust na kuingira akuria kana hihi iruga kana ruthomine rwa githogo na mwerekeri wakwa arakejira tuikorwo tukihomuka no nike ningenda muno atwaranirie ku mwena wa Facebook ni Muthingi TV nagwo mwena wakwa ni Wambui Njau ukorwo kejira hihi we urerera we mwena uriku na kiuria gito kia muthenya wa umuthi turarora uhoro wegie Benjamin Mendy uria wathakagira kirabu kia Manchester City irekererio na ethita kana hihi ne thitango cia gukorwo akirwo ni anyitanire kia hinya na ningi na ikorirwo agitharekera kairetu ka miaka 24 na ningi na ikorirwo ati akigeria ningi attempted rape kana hihi ni ageririe kunyita kia hinya muthaki kana hihi mutumia wa miaka 29 kiria gitu na hihi Mendy kononte tulitwa kana ni tutaka na kwetwa githokerio ritwa ningi karia yake ni ikoretwo githukio hihi mutore wa mundu gwetwa Benjamin Mendy ukiriha twaraniria mwena wa Facebook Muthingi TV mwena wakwa ni Wambui Njau ngoro ngikiria hani ndiracokereria na ageni aitu akuma kirabu-ini kirahambataga ni turamenda kumekira NB kirahambataga ngaragano cia Kenya kana cia National Super League aicio ngaragano cia kere kana cia ngaragano cia kere nene guku bururi-ini na maragikorwo makiambatirio ngathi ngina ngaragano-ini cia Kenya Premier League nyambe homo kria twi barabara-ini tugitwikania ngongo na ngongo gutigirira we mwiroreri witu wa tabarira ya ikumbi ria umatho ni twakurehera utaukiru thiini wa biacara ino ni tabarira ya ikumbi ria umatho iria turi kurehagira muthenya wa